Kilomita 73 kuma taũni-inĩ ya Nairobi nĩ gĩcigo kĩa Maragwa, kĩmwe gĩa icigo 7 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Murang'a. Hamwe na matũũra marĩa mombĩte Maragwa nĩ Kambiti, Maranjaũ na Maragwa Rĩnji. Werũ ũyũ ndũrĩ kĩndũ wĩkũragĩra nĩ ũndũ wa riũa, mũgarũ na icigo ingĩ cia Murang'a iria irĩ ũnoru mũnene. Icera-inĩ ritũ mwena wa Maragwa Rĩnji, Mbica ĩrĩa ĩramba gũtũtũnga nĩ ya mĩtĩ mĩingĩ ya maembe o na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩhotaga gwĩtiria riũa rĩnene. Andũ arĩa marutaga wĩra gũkũ nĩ ikamba, arĩa marĩ squatters, marĩ squatters cia athũngũ. O marutaga wĩra wa gũcina makara mĩtĩ yothe ĩrĩa yarĩ kuo. Koguo rĩu ithuĩ tũgĩũka gũkũ gũtiarĩ mĩtĩ. Mĩembe ĩno ĩciaraga rita rĩmwe harĩ mwaka ona gũtuĩka mũrĩmi ũrĩa wagĩa mũnyaka nĩegwĩkora akĩendia maembe ma ndara mwaka. Mũndũ wothe mũgũnda wake ũrĩ rũgongo rwa rũĩ rwa Maragwa, maembe nĩmo makoragwo marĩ mwĩhoko mũnene. Na tũmagethaga July. Rĩu andũ arĩa mategemagĩra mũno maembe, akorwo nĩ gũkagĩa ndara mwaka nĩ mekũrĩha maita merĩ, ĩngĩ fail tondũ nĩ ĩbĩraga, rĩu megweterera o kĩmera. Na twaikũrũka ngurumo mbica ya mĩgũnda ĩgathiĩ ĩcenjetie, arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩrĩria mĩgũnda yao. Angĩ nao marathondekera mĩmera ĩrĩa ĩciarĩte metereire kwendia maciaro. Ta rĩu gũkũ kũrarĩ mbembe ndĩratema ndĩrendia. Rĩu icio ndĩracoka rĩu njoketie mboco. Ĩninaga thikũ 65, yaani nĩ mĩeri ĩrĩ ũkamĩtua. Aikari a gũkũ maratũtarĩria atĩ mbica ya gĩcigo gĩkĩ andũ gwĩciria nĩ kũndũ kũmũ nĩ ĩcenjetie amu ona kuoma na rũgongo na kĩenda nĩ kũruru. Ti ũrĩa andũ meciragia rĩu mena kũu atĩ atĩ Maragwa Ridge nĩ kũhiũ mũno ũrĩa kwarĩ tene. Na ndĩciragia ona rĩmwe gũkorwo na kĩrĩa andũ mena mentality ya ũndũ no gũthũkagia handũ tondũ njũĩ ta ici cia kĩrĩa ũcio nĩ mangĩahũthĩraga. Maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Maragwa nĩmo arĩmi aya marahũthĩra ũrĩmi-inĩ wao na nĩguo kũnyihanyihia mĩnoga makahũthĩra ũgĩ rĩrĩa marathondekera ona gũitĩrĩria mĩmera yao maĩ. Ũgetha andũ mũgoka mũgatuma basin, ũkamonereria ũrĩa ũrenda citurwo, makaiganania, basin icio cigacoka cigekĩrwo maĩ rita rĩa mbere citahandĩtwo kĩndũ. Wona rĩu ciekĩrwo citahandĩtwo kĩndũ, hena mũtaro ũkoragwo gatagatĩ gacio ũrĩa mũndũ eturagĩra. Mũtaro ũcio ũgũteithagĩrĩria gũtwara maĩ nginya harĩa ũrenda, na korwo tũkwendaga kũmatwara kũrĩa rũgongo biũ, bata nĩ mũtaro ũcio ũkorwo ũthondekete hau, atĩ ona ingĩkorwo itarĩ na mĩberethi ĩno, maĩ maya no kũmahingũra ngũmahingũra, na meke atĩa? Na mathiĩ nginya kũrĩa rũgongo. Ndambĩrĩirie na wĩra wa moko, gũtahaga maĩ gũkũ na makĩra marebe. na ndoo ngaitagĩrĩria mĩmea. No hĩndĩ ĩyo wĩra o ũmwe twarutaga tũrĩ andũ atatũ. He mũndũ wa gũkua mĩberethi akĩrehage, harĩ wa kũhe wa kũ ngamĩtonyanagia rĩu, no wĩra ũcio nĩ wakĩrĩ mũritũ mũno. Ũruru wa mũgũnda ũyũ nĩ kĩonereria kĩa ũguni wa maĩ maya ona mwĩhoko wa magetha mega. No nĩgetha makinye haha nĩ gathabarĩ karabatara maguta na kĩo kĩingĩ. Maguta marĩa mũndũ arahũthĩra Kũringanaga na harĩa ũrĩmĩte. Twĩna mĩhuko koguo thumu nĩ ũtũkuhĩrĩirie rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩbatara. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũgiaga mũno nĩ kĩndũ ta maguta. Matanambĩrĩria kũhũthĩra maĩ maya ona gũkũ ngurumo kwaiyũire mĩtĩ ya maembe no matingĩrira itua rĩa kũmĩtema na kwambĩrĩria kũhanda indo iria itoyaga ihinda iraya gũkũra. Mũgũnda ũyũ nĩguo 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 ũkwandĩkĩte na nĩyo biacara yaku, ũthomithie mwana na wĩhumbe na ũhumbe mwana. na nginya rĩu mũtumia. Nĩwakĩigua rĩu kũrĩ indo mũngĩgĩkũria mũtuĩke nĩ ng'aragu mwakũria. Arĩa mĩgũnda yao ĩtarĩ hakuhĩ na rũĩ matigunĩkaga na kũrĩma no magunĩkaga na mawĩra kuma kũrĩ aruna ao arĩa makuhĩrĩirie rũĩ rũrũ. Wĩra ũyũ nĩ mũingĩ mũno na rĩngĩ mũndũ ndarĩ kuo, wĩna indo ta ng'ombe, wĩna mbũri, so no nginya ũrehe andũ gũkũ mambe marutarute wĩra, then we rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩ kuo ũgoka ũkehera maĩ thaa ta ici, rĩrĩa waga ũgatũma mũndũ agoka agakũhera. Mĩanga, mĩũngũ, nyeni ona matunda mĩthemba ĩtiganĩte ta mababaĩ no imwe cia indo iria irarĩmwo gũkũ, tĩri wakuo ũkĩgucĩrĩria andũ kuma kũraya gũka gũkombora mĩgũnda ya kũrĩma. Arĩa mendete wĩra wa irĩma makomboraga mĩgũnda, ũkona mũndũ nĩ ararĩma nyanya nyingĩ na ũkona nĩ araumĩria kĩrĩa rĩu. No mũndũ ũtekwenda kũnoga gũkũ rĩu no aikare mĩgũnda-inĩ anake aingĩ no maikare, namba nene nĩ ĩrĩa ĩikaraga indo. Twĩ thoko haha Makutano, twĩna thoko Maragwa, Murang'a, na tũkĩrĩ na thoko Thĩka, na indo nĩ cikuagwo nĩ andũ arĩa matwaraga Nairobi. Rĩera rĩa gũkũ nĩrĩo rĩtũmaga kuonekane kũrĩ kũndũ gũtangĩkũra indo nyingĩ, no cama wa indo iria ikũragio kuo ũtigaga arĩmi magĩtĩĩra wĩra wao. Indo nĩ ciraikara ciĩ njega mũno, atĩ Ona riũa rĩngĩkiuga atĩ nĩ gũka kwara, ũgũkorwo ũrĩkĩtie kĩmera kĩu gĩgoka gĩthirĩte. Tondũ ta rĩu indo ta ici tũrahanda thaa ici, by November cigũkorwo ciĩ nyumĩru. Ĩĩ magũkũ me cukari mũno, magũkũ nĩ mega mũno, marĩ marĩ cama. Kĩo gĩa aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa Maragwa Range ona kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga igũrũ rĩgiĩ gĩcigo gĩkĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari mokĩre maingĩre mĩgũnda-inĩ yao na kũrĩma indo itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩyo ona kana andũ a nyũmba ciao magakoma mahũtiĩ. No wagi wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkahana ta ũngiuna aingĩ guoko. Tondũ ũtarĩ na mĩberethi ya kuma gũkũ ũtware kinya kũrĩa rũgongo ndũngĩhota kũrĩma. No ũgĩire na kĩrĩa na mĩberethi mĩingĩ yambate kinya mũciĩ nĩgetha ũhote kũrĩma. Korwo no kũgĩe maĩ nĩ kũndũ kwega mũno, very productive. Mwĩhoko wao mũnene nĩ atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya andũ ethĩ gĩcigo-inĩ kĩu matige kũiga meciria-inĩ ndeto iria maiguaga ciĩgiĩ Maragwa Range no mokĩre maingĩre mĩgũnda marĩme nĩguo mahote kwĩyaka handũ ha kũrokaga mũng'etho o gwakĩa. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.